guku itura riri ria Mburi na guku gwitagwa CCM Mburi Primary School na ni cukuru imwe iria tukoretwo turetete maendeleo ma guthondeka irathi gwaka irathi njeru irathi ikoretwo cia mabati mungicuthia guku ni murona irathi mona itikiri irathira mabati twina irathi ingi ta itatu ni turakire irathi igire rimwe mwaka uyu turekira mbeca cia kwigana cia kurikia na mwaka uyu roka ndina wirigiriro tondu no turaboya Ngai atuve utungata twikire budget ya kwigana ya kurikia irathi icio ithatu twarikia oboro wa irathi tuke oboro wa renovation cukuru no irabatara renovation ngibe utongoria ndirakorire mathukuru me mabitanu muno no aciari matikamake ndi mwirutiru gutiga ati mathukuru mitu ni magacira ni mathondeko wega ciana irathomera environment njega na nigetha ibote kugacira ki mathomo koguo umundi no kubingura ciana ici ithi na mbere kubuthira irathi ici na nigetha tumonie titheru kwina atongoria marameciria na tubuthirie aciari murigo turugire aciari matigwitwo mbeca cia gwaka irathi ithue mbeca iria tubeagwa cia NGCDF nicio tugwaka irathi ciothe kuria kurabatara thiini wa Gicuku twike ma renovation tondu uturo ni muritu muno tha ici na tutirenda muciari akorwo akivinyerirwa gwitua mbeca cia development cia mathukuru nginyagia secondary ciothe turenda gukorwa tugithi tukionaga mabatara ma mathukuru monde twi maku horo nyingi muno tugaka irathi nyingi muno maroboro no turaka na maundu ta macio monde koguo twibo kwirutira ni undu wa mwana wa Gicuku uria arathoma nigetha akorwe akithomera environment njega ndi thukuru cia Gicuku primary tukorwo na cukuru 40 na mugwanja na ni tukoretwo twina cukuru 37 cia secondary koguo iria tukoretwo twikite renovation na gwaka nginya irathi njeru gwiciria guti cukuru tutekite kaundu thiini wa Gicuku cukuru ciothe guti cukuru itembutie no renovation ni tubotete gwika renovation ya cukuru makiria 20 na iritigarite gitina giki kiroka giotungata tukurikia ciothe na twambiriria gwikira loka kuma thukuruni ciana ithomagire kundu kwega na turathondeka na kumwe tugekira nginya tiles na nigetha ciana ikorwo ina environment njega na wathi Gicuku yothe guti cukuru ungithi urie kana wone wage gukorwa kwina wira murute wa NGCDF gitina giki giakwa kia mbere kia miaka 5 muthi ni tukenete muno tondu mushimiwa niauka kuvingura irathi ria arakire guku ni undu ciana irari na thina wa kuthomera irathi imwe irari cia mabati mathirathiru no mushimiwa ni arakire irathi igire na twina mwifoko na riu ni agwaka irathi ingi igire niguo tugie irathi mbiganu na ni turarigirira ni agwika renovation nindo irathi imwe floor ni mbiru muno na iguo twikareta mathukuru mara mengi na nitugukena ni undu ucio so ni tura hope very soon skuru ni kwagira ikareta mathukuru mara mengi ma Gicuku constituency nitukenete muno ni undu wa muheshimiwa witu guturirikana agatwakira irathi ciana igakorwa gutena musongamano irathi-ini nigetha ikabota kuthoma wega nitukenete muno ni undu wa thirikari guturirikana ni undu mutigane thirikari muheshimiwa ndangikorwa na mbeca cia gutwakira thirikari ni eturirikanite pamwe na muheshimiwa tugakena ni undu ni atwakirite irathi tukenete muno tondu ona ciana ikithomera environment ni njega performance yao ni kwambatira